Thutha wa atongoria matiganite gukorwo magikionja ithurano-ini cia wamurani iria ikoretwo inyitite thinga ciama-ini itiganite cia kiuteti, riu atongoria aria mataiganiire na moimirira macio mari na gacira kangi karia monete kega ga kugerera niguo gukinya ndebe-ini githurano-ini kinene kia mweri wa kanana. Kuringana na Kamau Ngoima na uria ni muthathauri wa maundu ma kiuteti, gatirisha karia kahuthikaga hau kabere ka andu guthama ciama ni karikitie guthira kurumirira watho uria wiriga gukorwo kihitukio ukiregana na uthami ucio. Riu watho uria wiho wa ithurano witikiritie mundu utahitukire nomination kurugama ta independent candidate. Ningi riu uria nomination ciekagwo bururi uyu witu na uria ciama imanagagwo, democracy ni kindu gikoragwo kina hinya muno witikika uria yekika. Oho Kamau augite kahinda karia gatigarite ga kwirugamia ni kanini muno, kuona no nginya mundu akorwo aneanite maratathi make gwi kamiti ya ithurano mihaka niguo akorwo agitherio mieri 3 mbere ya githurano gutabanio. Mundu agwo ni ku-obtain clearance certificate ya kuga nduri member wa kiama. Clearance certificate yo no agwo ni kumenengera IEBC by mweri 8 mweri wa gatano, nigetha nawe ucoke makuhe form ya kuihuria, macoke makuhe form ingi ya kuihuria ya symbols, uthure symbol iria ukwenda. By mweri 10 ni magwo no confirm ati symbol yaku ni njega, na by mweri 13 makorwo makigazette candidates ario the mekurugama ta independent candidate. Kuringana na ndumiriri kuma kamiti-ini ya ithurano na mihaka IEBC, aria mangienda kuma ciama-ini ciao mena nginya tariki 8 kunengerana maratathi mao, kahinda karia ni mieri 3 mbere ya githurano kinene gutabanio ta uria watho wendekithitie.